Athuri a kiama gicigo-ini kia Nyandarua mari mihango-ini ya guthinja mburi iria ikurehetwo ni anake kuma matura matiganite mwena uyu muoroto ari kwamukira kirira hamwe na motaro matiganite ma kimuturire. Athuri aya matongoretio ni muikariri giti wao Ndiritu wa Kirisho maugite maratabania igongona riri niguo gutigirira ugikuyu ndunahuka na mbeu njithi aya ni mahimbiria miikarire ya mugikuyu. Na mbere tugukite guku ni undu wa kurehe anake ni tumarehaga guku tuke tumatare tuikare nao tugathinja mburi ta ici tukarianira nao nigetha tumatare mitugo iria mega tondu mitugo iria mega ni yeherire unduire-ini witu. Ndiritu arauga mbeu njithi aingi makoretwo mageukanĩtie kimitugo undu uria ungicungirira guthinikana kwa rucio rwao ni undu wa kuhuthirwo uria gutagirire ona kana megekuruhania na uhuthiri wa dawa cia kuhunguia. Athuri turacokia rui mukaro tondu rui rutacoketio mukaro ni athuri rutingicoka na athuri maundu maria monekete guku makunywa bangi makunywa athuri no mangihota kwaria na anake aya na matigane na maundu macio. Ihinda-ini o riu athuri aya ni moritie ateti kwe mutongoria wa bururi gitio na metikire kumunyitirira riri aratongoria nigetha ahote gutungatira muingi wothe wa Kenya na oho magathingatithio metheme na uteti wa kugayukania nguu muku ona kana rumena. Ithuĩ tungienda wira urutwo uguo president witu augaga tondu ngirora bururi uyu witu kuria kuri na uteti muingi ka kuria turehagirwo uteti gutiri wira murute koguo andu ni manyihanyihia uteti moke wira-ini kuringana na president uria arenda kuga. Ndeto ya athuri aria meriga kugena mwena wa Bondo ikionekana guthie na mbere gutambura urugari na athuri aya Nyandarua makieherania na uge ona kana icera riu makiuga matiamenyete ndeto ino undu uria maugite gutibatie gukorwo na mwihithaniro hoka ni ngwataniro gatagati ka ndurire iria ingi. Uguo kuu turatwarwo tutioi uguo ni tweterere mutongoria witu atwire kuria tugathie thutha wa kurikia wira kwao wira wake. Hamwe na uguo maugite ni maranyita mbaru unyitithania wa andu kuma ndurire itiganite kuona ucio niguo muoroto wa mutongoria wa bururi wa gukorwo na Kenya imwe. Munene aheo gitio kiria kimwagiriire tondu tungiakuhe mutongoria witu wa gitio andu othe aria marauga ni megwathana magakeheo gitio nu agikorwo ria biho tutiramuheke athuri thai gitio uguo mugathe athie na mbere na kuheo gitio na nigetha aturutire wira uria agirire ni kuruta miaka iyo ikite atia itigarite. Ino no njira imwe ya gutigirira ati rui ni rwacoka mukaro kuona njamba njithi ni makoretwo makiagarara unduire. Ngiribotera Kameme TV kuma Ndogino gicigo kia ubunge kia Nyandarua kaunti-ini ya Nyandarua riakwa ni Muthoni wa Kiere.